akijira mwana ndari gwa ceroni. Nyumba imwe itũũra-inĩ rĩa Nyamang'ara mararara matarĩ toro thutha wa mwana wao wa mĩaka 3 kũra na njĩra ĩna kĩriga mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Evelyn Nyambura wa Rwĩmbo arerĩkana athakaga nja ũcũwe akĩharĩrĩria irio hwaĩ-inĩ. Kũringana na ũcũwe Elizabeth Njeri ũrĩa ũkoretwo akĩrera mwana ũcio, nyina mũmũciari Jane Wambui ndarĩ onekana thutha wake gũtigana na mũthuriwe ũrĩa watigithirio wĩra. Nyina wa mwana atigire mwana wiki 3 akĩtiga mwana ũrĩ kanitha na ndonire mwana ũcio atigĩtwo within 3 na ndona mwana 8. Njeri ũrĩa wĩna mũrimũ wa gũkua ciĩga na kũhaica gwa thakame augĩte thabarĩ ya kũrera mwana ũyũ ndĩkoretwo ĩhũthũ kumana na mĩnyamarĩko mĩingĩ. Nĩtũgerete kũndũ kũraihu mũno kũritũ na mũthuri wakwa tũkĩra mwana ũcio nĩ tondũ mwana twamũrerire na iria rĩa mĩkebe na gakinya mĩaka 3. Kweri maronire makue mwana ũcio na kũndũ gũkũ ti gũthĩna gwĩ gũthĩnu nĩ tondũ mwana ũcio na thukuru nĩ angĩratwarirwo nĩ aciari aya. Ihinda-inĩ o rĩu nyina wa mwana ũyũ nĩareganĩte na ũhoro ũrĩa ũramũkuruhania na kũũra kwa mwana ũyũ gũkũ maabitha a ceceni ya borithi ya Kamwangi makĩambĩka mĩhang'o ya gwethana na mwana ũyũ. Tũthi kũndũ kũngĩ tũreciria mwana angĩkorwo arĩ, tũreciria aiyĩtwo nĩ mamu wao ũrĩa ũrĩtio kana ena mwana na nĩ araiga ndarĩ na mwana. Nĩ ingĩhoya mũno thirikari ĩhiũhie ũndũ ũyũ angĩkorwo mwana nĩ ũyũ handũ arĩrĩ onwo tondũ nyina abita na tũkĩaria nake rĩ bata wake nĩ mwana ũcio oneke harĩa arĩ. One Njeri nĩ woyũ, Njeri nĩ mwega na angĩkorwo nyina nĩ egũkĩenda gũthiĩ na mbere na kũmũrera rĩ akĩmũrere. Evelyn Njeri ihinda rĩake rĩa mũico kuonekana ekĩrĩte nguo ya rangi wa pink ya malolo ma blue, mũbuto wa blue na iratũ cia pink. Mũkeni mũno na nĩ mwana waragia na andũ nĩ tondũ mwana ũcio nĩ arahota kuuga nĩ tũthiĩ kanitha tũkaine, nĩ arahota gũthiĩ gwĩtana maũndũ mothe ndarĩ ũndũ ataroĩ, nĩ arahota kũnjĩra ndathi ndĩmũrehe biscuit, ndĩmũrehe menu, ndĩmũrehe tamu na ndĩmũrehe dress. Nĩ mwana ũraragia, nĩ mwana mwerũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Elena wa Gacomo.